Thutha wa njama ũrĩa aruti wĩra a NHIF makoretwo makinyitanĩra na arigitani na ene mathibitarĩ mamwe ma andũ kĩũmbe kaunti cia Meru, Kirinyaga, Kiambu na Nairobi kũrĩhia arwaru arĩa mathiĩ thibitarĩ icio na kandi cia NHIF kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩguo mamathũkũme. Nĩ cikũicũngĩrĩirie rũhonge rwa NHIF kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca na kumicha gĩatha na kũrũgamio kwa wĩra kwa arũgamĩrĩri a honge cia NHIF iria igwetanĩtio na njama ĩyo kaunti icio. I hereby also instruct the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, the Pharmacy and Poisons Board to commence investigations immediately and conclude within 48 hours on the following facilities: J. Kim Medical Center in Meru Central, St. Peter's Orthopedic and Surgical Hospital in Kiambu County, Afya Bora Hospital in Mwea, Kirinyaga, Joy Nursing and Maternity Hospital in Malewa Street, Kamkunji, Afya Bora Hospital Annex in Wanguru, Mwea, J. Kim Hospital, Ngupu, Imenti South. Ohaugĩte mweri ũyũ tanathira aruti wĩra NHIF nĩmekwambĩrĩria gũthuthurio kĩhumo kĩa ũtonga wao, akiuga arĩa mekũnyitĩkana no cuke kana kũremwo gũtarĩria kĩhumo kĩa mbeca ciao gũkĩringithanio na mũcara kana biacara o yothe mũndũ arutaga nĩmekuoerwo ikinya rĩrũmu rĩa watho. This is to ensure that each member of staff can explain their wealth portfolio in consistence with their earnings. This will commence this month in conjunction with ESC, but will continue progressively to the end of the year. Ũthuthuria ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kwanĩka thiri cia magigi iria icũngĩrĩirie magana ma arwaru gũkua nĩ wagi wa mbeca kana ũrigitani ũtakinyanĩire, gũkĩrĩkana arigitani angĩ makoretwo makĩrongoreria mbeca no ti gũtungata kana kũrigita mũrwaru nĩguo ahone. There will be casualties, but it will be for the sake of a better healthcare system and a healthier nation. Rĩrĩ mũtaratara wa gũthuthuria na kwenjera kĩhumo gĩa ũtonga wa aruti wĩra a NHIF wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri ũyũ, kũringana na Minister Susan na kumicha augĩte maya mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrarutwo wĩra kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Tagwo Jenga wa Moi.